cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra page ĩno itũ ya Gikuyu Community News na nginya gwĩtĩkĩra subscribe na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte please subscribe. Fans a Muthee Kiengei wa Watoria nĩ makenetio nĩ ũrũmwe na ũnyitanĩri wa Muthee Kiengei na mutumia wake Joycelyn, na Muthee Kiengei nĩ ekĩrire mbica ici rĩrĩa mauma mũciĩ-inĩ wa ũrĩa maraka mwena wa Nyandarua, na mutumia wake Mrs. Kiengei ũngĩenda Joycelyn, na Joycelyn was looking amazing na beautiful na nguo icio cia rangi wa luminous. Kũringana na caption ya Muthee Kiengei nĩonekanire aihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa mutumia wake kũnyitanĩra nake kũrĩa Gishagi. Andĩkire auga mũthenya kũraya kuma Nairobi ũrehaga gacunjĩ ga thayũ ũrĩa gũtarĩ ũngĩtarĩria. Mrs. Kiengei agwĩkĩrĩte nguo cia rangi wa luminous na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrania na nĩ atĩ she never fails when it comes to fashion. Ginyagia nĩ tũrona arĩ mũgũnda, she keeps her fashion rules. Both of them magwĩkĩrĩte gambuti cia rangi wa blaki na makwĩhumbĩte magoti maritũ. Nĩ kũronekana kũrĩa kwao Gishagi heho ndĩrenda itherũ. Joycelyn nĩ akwĩhotorete gĩtambaya mũtwe, nĩ ũkĩũĩ mũhiki arĩ mũgũnda no nginya agĩchunge tũcuĩrĩ twake nĩguo tũtikagĩo nĩ tĩri. Joycelyn nĩ mũhiki mũthaka na ũngĩrora mbica-inĩ icio ciake nĩ ahiki arĩa meragwo a silent smiles. Mbica-inĩ icio Muthee Kiengei na mutumia wake makũhandaga mahũa around the compound. Ngũririkanie mũciĩ-inĩ ũcio Kiengei nĩ ahithũririe akiuga atĩ nĩkuo ahurũkirie baba wao ũrĩa wĩrĩgĩte gũtũtiga mwaka-inĩ ũyũ, na gũkũ gwa Gikuyu Community News tũrathiĩ na mbere kuga arohurũka ũhoro. Fans a Muthee Kiengei matihithaga na matinahitha gĩkeno nĩ mandĩkire makiuga erĩ acio nĩ marutaga example njega ya marriage na ũrũmwe wa kĩhiko. Mũndũ ũtanatigwo thutha nĩ Mbaruk Mwalimu wa kũrĩa kwa Radio Maisha ekaga drive show, and this is what he had to say: God bless you bro, hongera sana. Mbaruk akuonekaga gũcongratulate Muthee Kiengei nĩ ũndũ wa project ĩyo ya mwako kũrĩa Gishagi, na Muthee Kiengei nĩ amũcokeirie amwĩra mimi nataka tu turudi pale pwani kabla tufungue hii nyumba. Kuma na Maina Rachel ũrĩa ũkũragia Muthee Kiengei nĩkĩ gĩtũmĩte Mrs. Kiengei aikare thĩ, na Muthee Kiengei nĩ amũcokeria auga nĩ kũhũmũka we. Muthee Kiengei is one man ũtahithaga wendo wake kũrĩ mutumia wake publicly, na tarĩki 9 mweri ũyũ wa August mwaka ũyũ wa 2022 mutumia wake nĩ ara celebrataga birthday yake, and he went all the way na mahũa na keki to express his love. Recently nĩ arekerire a public prayer akihoya Ngai atĩ mutumia wake ndakanone thĩna. No nĩguo Muthee Kiengei arandĩkire public prayer-inĩ ĩyo: Ngai njigĩra mutumia ũyũ wakwa na thayũ, ndakanarware kana agĩe ũgwati ũngĩmũkora. Muthee Kiengei nĩ athire na mbere kwĩra Joycelyn Ngaru atĩ we nĩwe ndungata, we nĩ mũgambo tu. Yes, ngũcokie thutha hanini. Muthee Kiengei na Kezia wa Kariuki ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel na nĩ arutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme marĩ kĩhiko-inĩ, no thutha mũtheri magĩũka gũtigana nĩ ũndũ wa itũmi iria tũtoĩ. Both of them are blessed na a baby girl, na at the same time they are co-parenting. Muthee Kiengei na Joycelyn ũrĩa nĩ mutumia wake mena kana ga kahĩ, so Muthee Kiengei nĩ ithe wa ciana igĩrĩ, kairĩtu na kana ga kahĩ. Thutha wa kĩhiko gĩa Kiengei na Kezia gũthira, both of them nĩ monekanire kũhĩtũkĩra ihinda iritũ mũno, na Muthee Kiengei nĩ amũcokagĩria ngatho mũno Joycelyn publicly akiuga nĩ amũrutire kũraya. At one time nĩ andĩkire Mama Aslin Joycelyn Ngaru, you changed I don't care to a servant of God. You forced me to understand that future doesn't consider or weight age. You changed a useless man to a useful figure in the society and in the nation. Our family owe you a lot. My father blessed you fully. You are a woman to keep, marry and protect. God bless you, my future wife. Iyo yarĩ ndũmĩrĩri ya Muthee Kiengei kũrĩ mutumia wake Joycelyn. And when it comes to mutumia wa Kiengei, she's the opposite. Nĩ hinya mũno kũmwona aki express wendo publicly kũrĩ mũthuri we Kiengei.
na guku gwa Gikuyu Community News hindi ciothe tugaga andu eri mekwendana hinjio ni maku no nituthiaga na mbere na kuga ati wendo ni kindu gia bata wendo uri kundu guothe no nduonekaga oro uguo koguo wendo wi kuonekana ni wega tugakenerera na tugakungwira nginyagia Ngai we mwene hinya niekirite wendo maathani-ini make. So we wish a happy marriage to Mr. and Mrs. Kiengei. Thie na mbere na kwirorera video cito no thie na mbere na gusubscribe, thie na mbere na kuandika comment ciaku. Ndiwe we woyagirira kihiko kia muthe Kiengei na mutumia wake atia, we ni wendete riria muthuri waku agu profess love to you publicly kana wendaga azimie kidogo we wendaga atia. Tuthi na mbere na kwaraniria guku ni gwa Gikuyu Community News, ndukariganirwo ni gusubscribe. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.